Mbica cia mothio mecorete kĩeha nĩcio ironania ũritũ wa ngero ĩrĩa ĩragerirwo nĩ mũiyũro wa maĩ ma mbura itũũra-inĩ rĩa Kamuchira Maĩ Mahiũ, kũrĩa andũ 13 a kuuma gĩcagi gĩkĩ matabanĩirio igongona rĩa hamwe rĩa kũmathika nĩguo kũhũthĩria aikari ũritũ wa kũmathika, kuona itũũra rĩrĩ nĩ gatagatĩ ka marĩa mahutirio mũno nĩ mũiyũro ũcio wa maĩ. We really have a lot of questions in our mind and a hollow in our hearts that and this thing in pain. Mwaria thutha wa ũngĩ, atongoria na athuri a kanitha makiũmĩrĩria bamĩrĩ na andũ a itũũra kumana na ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo. In this difficult time, may God hold you close to his heart, where he can feel your deepest loss and fill you with his deepest love. Hata katika maafa kama haya, God is still good. Mimi nilisema hatutavuja kamati kwanza, na tuseme pia sisi tuko na bahati kwa sababu tuko na mili tutazika. Najua kuna wale bado hawajapata wapendwa wao. Kwa hivyo tulisema hatutavuja komiti, lakini tutaendelea. Ile kazi imebaki. Kũrũmĩrĩra igũtha rĩrĩ, rĩu aikari maretia ũteithio wa ũrĩa meciria mao mangĩcokanĩrĩra na makĩria ciana iria iratanywo gũcokereria mathomo kiumia gĩũkĩte. Tũrehoya andũ a mũtikamatiganĩrie, tũkumania na haha nĩ hĩndĩ kĩeha kĩao kĩ igũrũ mũno. Koguo mũmarore na mũreke tu ngoro ciao. Mutingĩhota kũmahonia nĩ marĩa maragereire, no geriai gapati kanini ũrĩa mũngĩmahonia na nĩgetha metĩkio nao nĩ ya Kenya. Na twĩna kĩeha mũno tondũ andũ arĩa twehereirwo nĩ andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, tũreranĩirwo nao, na nĩ painful kana nĩ ruo rũingĩ tũgĩthika andũ anini, ciana, andũ matakinyĩtie mĩaka 50 na cũcũ aitũ na mami aitũ, kuko twĩna ruo. Ndĩna mĩaka 42 na ndirĩ ndona ũguo. Ũguo ndĩ na ihinda iritũ mũno niĩ kwanja meciria makwa mena thĩna. Kaba kwaria meciria makwa mena thĩna. Thirikari ĩranĩire gũtigĩrĩra aikari nĩ macokereria mĩtũrĩre yao o ta mũtugo na njĩra ya kũmethera wĩikaro handũ hangĩ arĩa mĩciĩ yao ĩgũthũrimwo na ĩrĩkane matingĩcokereria na gũteithia arĩa mararĩ na mĩciĩ yao gwaka nyũmba ciao werũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.